thutha wa muthenya mugima wa kũhũngwo mahũri nĩ rũhonge rwa ũthuthuria na ũtukũ wa kũrara ceceni-inĩ ya borithi ya Ngigiri, ũrĩa warĩ gavana wa Nairobi Mike Sonko nĩ akinyĩtio igoti-inĩ rĩa Kiambu na kũhingũrĩrwo failo ya thitango ciake. Sonko agũmĩirwo nĩ thitango karondo iria akanĩte mbere ya mũcirithania wa igoti rĩa Kiambu Stella Tebo. Kũrerĩkana kũrĩ tarĩki 25 wa gatano mwaka wa 2019 marĩ hamwe na andũ angĩ matagwĩkinyĩtie igoti-inĩ nĩ maingĩrire kĩahinya mũgũnda-inĩ ũrerĩkana nĩ wa kambuni ya Landmark International mwena wa Buruburu, na thutha wa gũtuthũra ngũĩ magĩcũngĩrĩria nguraro cia andũ 9. Gũkĩrĩ ũguo, mwena wa thitango nĩ ũrĩtie igoti kũhingira Sonko mũthenya ũngĩ ũmwe nĩguo ũthuthuria ũrĩke na nĩguo Sonko ndagakuruhane na ũira ũrĩa wĩhoketwo kũhũthĩka cira-inĩ ũyũ. Ũkĩheana itũmi cia kwenda ahingĩrwo, mwena wa thitango ugĩte macira-inĩ make ma nahau kabere, Sonko nĩ akoragwo na ũndũire wa kũrega gũcoka igoti-inĩ arekererio na bodi. Kahinda-inĩ o kau, mwena wa thitango nĩ ũhoete wakiri gũtwara Sonko mwena wa Mombasa kũrĩa kũrĩ na watho wa kũmũnyita kumana na thitango ingĩ. Introduction of new evidence/documents is declined. Matters of law only or response to issues raised in the rejoinder. Let the prosecution limit itself as such. Thank you very much obliged. Maya mahanĩkĩte ciumia igĩrĩ thutha wa mwandĩki mũkaru wa ũgitĩri Karanja Kebisho gũkĩra Sonko akiuga nĩ aramũthũkĩria rĩtwa thutha wa Sonko kũmũgwetithania na ngahĩha iria ciatuthũkire Nairobi thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2017. The accused person has been arraigned with